Thirikari ya Kenya ĩgũmĩirwo nĩ itua rĩa gũthiĩ na mbere gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ a Kenya kumana na igoti rĩa maguta kana kũrwo nĩ ngombo cia rũhonge rwa kĩgĩna rwa kĩmabũrũri IMF. IMF gĩtanya gũkinyanĩria kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe gĩũkĩte kana nĩ kũhingĩra Kenya gũkamũkĩra ngombo kana ca gũgĩkinyanĩra Kenya ndĩgũkinyanĩria ũrĩa maiguanĩre na IMF harĩ kũheo ngombo. Bũrũri wa Kenya wahetwo maũndũ matatũ kũhingia: kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩũkanagio gũkũ bũrũri-inĩ, kũnyihanyihia ngombo cia nja ya bũrũri na igoti harĩ maguta nĩmo maũndũ marĩa Kenya yekĩrire kĩrore kũhingia. We can't keep on postponing. We'll say we'll postpone the VAT on fuel for 2 years, but what will happen? Within 2 years is just like a freak of time. It will be here with us. We'll still push it the way we pushed it 2 years ago. No rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ kwaga gũkinyia magoti marĩa rwathĩrĩirwo kahinda-inĩ ka mĩaka mĩnini mĩhĩtũku. Harĩ kuongerera maguta igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, thirikari iratanya kuongania makĩria ma ciringi birioni 5.3. No to Kenya tu igũmĩirwo nĩ IMF igũrũ rĩa maũndũ maya. Nĩ wega gũkũ thirikari ireka nĩ kwetha mbeca kũndũ kũngĩ, no ĩtĩngĩetha gũkũ tũrĩ tondũ ti mawĩra matuongereire na indo iria nini tũrona nĩ marenda gũkinyĩra. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ arũrũngani mathararirie mĩhang'o bũrũri-inĩ wa Argentina igũrũ rĩa ngombo ya dola birioni 50 iria thirikari ya bũrũri ũcio yetĩtie kũrĩ IMF. Arũrũngani aya magĩtetia thirikari ya President Mauricio Marci igũrũ rĩa thirĩ ũrĩa bũrũri ũcio weigĩrĩire. Uganda ona thengia kwaga kuongerera igoti harĩ maguta, igoti rĩa indo ingĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana ũkĩringithania na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Sisi tumesema wacha tutoe ushuru kwa mafuta, si kwa kitu kama mkate ama vitu hizo za 18% VAT. Kũnyihanyihia ngombo cia nja ya bũrũri arĩ ũmwe wa thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire Kenya kumana na KRA kũremwo gũkinyia magoti marĩa yathĩrĩirwo. Mwaka-inĩ ũyũ thirikari ĩtanyĩtwo kũrĩha makĩria ma ciringi birioni 870 harĩ thirĩ, ũndũ ũrĩa ataaramu amwe maugĩte nĩ ũgwati harĩ ũthii wa na mbere. Kwame Oino, ũmwe wa ataaramu a kĩgĩna bũrũri-inĩ, akiuga kũgĩkinyanĩra Kenya nĩ kũhingĩrwo kwamũkĩra ngombo nĩ ũgwati harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Ngiriboti ra Inooro TV rĩtũroko nĩ Macharia wa Gacuru.